Haya, good morning. Yes, good morning. Kwerwo atia rucinĩ? Gũtirĩ na kaũru. Nĩ kwega No mũno. gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo. Nĩguo. Na makĩria kĩheo gĩa gũkorwo atĩ ona tũrĩ wĩra na hatirĩ handũ haratũtura. Nĩguo Ngai. Icio nĩ iheo iria tũkamwĩra. cia bata mũno thĩinĩ wa thĩ makĩria gũkorwo wĩ muoyo. Na Kĩu ndũrĩ nĩkĩo handũ kĩheo kĩrĩa kĩnene. haragũtura. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ kwĩ mũndũ ũtarĩ ũrahurũkire. Ĩĩ, Na kwĩ mũndũ ndanokĩra. ũrathaitĩra muoyo wake ICU. Ĩĩ. Kwĩ mũndũ tũkĩrire na ti ithuothe tũrakomire ithuothe Ĩĩ. no kwĩ ũtanokĩra. Ĩĩ. Na tũkaria ũhoro wa mĩrimũ rĩ, ira ndĩrathire thibitarĩ no nĩ kanyamũ ndĩratwarĩte. Okay. He, thibitarĩ ĩno ĩ Kiambu Road rĩ, Ĩĩ. ĩno ya ĩ Ĩĩ. He, nĩ ũhoro mũnene. Ĩĩ, yara ĩĩ. Nĩ ndathi kuona mũndũ kuo nĩ ũhoro mũnene. He. Ĩĩ. He? Nĩ njake. Nĩ werũ ũtarĩ ngi. Ĩĩ, Ĩĩ, nĩ theru na nĩ njake wega. We. Ĩĩ. Kaĩ ndĩkĩrĩ ndaingĩra kuo? Ĩĩ. Ĩ, kũrangenirie we. Hoyaga Ĩ, Ngai mũno. nĩ thibitarĩ njake na karĩera rĩ Ĩ. nĩ wĩrĩ ũrahũrwo nĩ rũhuho kuma mũtitũ wa karura Ĩĩ. uma na thĩna wa mahũri rĩ Ũkaigua wahihia. ũkaigua Makahingũka. ũkaigua wahingũka. Ĩ. Ĩ, ndaiguire ge kaũndũ nĩ nĩ kega. kũndũ kwega nĩ gwake wega no rĩu thikũ ici thibitarĩ nĩ ciacenjirie kamau ndũngĩ thibitarĩ nyingĩ nĩ ũgũkora nĩ gwathondekirwo Nĩguo. Na ti tene ũrĩa wathiaga ũgakora atĩ mabomu momũ ma gũikarĩra. Ĩĩ. Rĩu nĩ ũgathiĩ ũgaikarĩra gĩtĩ kĩega tondũ ndũthiaga kũu nĩ kwenda. Ti guothe Njoroge witũ, ti guothe. Ta thiĩ ngathĩti ya The Standard page ũthiĩ rĩrĩ Health Science page 7. Health Science. Ũmanye ti thibitarĩ ti kũndũ guothe. Ĩ, Health Science page 7. Page 7. Ĩ, ũthomere ũrĩa herĩtwo Health Science page 7. They live in Nairobi but give birth in Kiambu. Ũguo nĩ kuga atĩa? Andũ aingĩ maikaraga Nairobi no mathiaga kũherwo ciana Kiambu. Ĩ. Ĩ. Those interviewed Arĩa morĩtio ciũria cited access to quality services at public admission hospitals in Kiambu. Aingĩ makauga atĩrĩrĩ, acio morĩtio ciũria, thibitarĩ cia Kiambu nĩ njega, ciĩna ciĩna ũtheru na nĩ iraruta wĩra wega. Both public admission, eh? Ĩ, nginya cia thirikari. Improved healthcare systems. Nĩ kuongererekete ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ na njĩra nene. Availability of specialists. Ona marigitari arĩa a gĩkĩro kĩa mwanya mekuo. Affordability. Gũtirĩ na goro. And revamped road networks. Na barabara nĩ ithiĩte na mbere na gwakwo. Koguo ti guothe nĩ Kiambu. Yani Nairobi mũndũ araima Kiambu nĩ thibitarĩ Nairobi maternity. agathiĩ gũciarĩra Kiambu. Kiambu nĩ maternity ya Murang'a. Kiambu nĩ maternity ya Nairobi. Kiambu nĩ maternity ya Naroko. Kiambu nĩ maternity ya Kajiado. Nĩguo. Kiambu nĩ maternity ya Machakos. Correct. Nĩ irĩkũ ingĩ ciakaine na Kiambu? Metropolis nginya Nyandarua ĩtakĩrĩ kũraihu. Coka mũjinga githĩ. Tũtingiuma Nyandarua tũke Kiambu. Koguo nĩ Murang'a, Machakos, Kajiado, Nairobi na Murang'a. Andũ ona no maume Mĩrũ kwa Brendan. Ũguo na njĩra nguhĩ thibitarĩ cia Kiambu nĩ iroretwo wega. Kwa Brendan nĩ kũrainire gũkĩarĩrĩrio TV-inĩ gwĩtagwo Kangeta. Kangeta nĩ kwa Brendan. Rĩu icio ndacihutia nĩ tondũ wa ũguo twakĩanjia na Ũhoro wa ũhoro wa ũgima wa ũgima wa mwĩrĩ. mwĩrĩ. Anyway, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. God is good. All the time. And all the time. God is good. Na kwa Kiswahili tunasema Mungu ni mwema. Kila wakati. Na kila wakati. Mungu ni mwema. Bas. Akina Jimmy ndio hubadilika. Kabisa. Kwanza wakivaa mahood. Brendanville. Zimeandikwa Brendanville. BV. Wakivaa hizo wao hubadilika. Alafu tena akivaa mask na magoggles. Ndio ũngĩmũmenya. Na nĩ ngwĩra mũndũ ũgwĩtwo Brendan rĩmwe nani arĩthondekera kahundi kau ka BV. Brendanville. Kega mũno. Ona nĩ ngũkenda. Nafanya kazi mzuri kijana. Anyway, tũthiĩ ngathĩti-inĩ na ngathĩti tũkwambia na ya Daily Nation. Ngathĩti ya Daily Nation ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Ruto angĩgatuĩka president nĩ agateanĩria budget ĩno ĩrathomirwo nĩ Ukur Yatani Nĩguo. akiuga nĩ ya kuoya gĩcamio ĩkahũra andũ punitive, nĩ ya kũherithia. Atĩ akamĩka atĩrĩrĩ, kaĩ tũratathi twathiĩ kũ kuoya ũguo amĩtarũrange amĩikie Gũtarũranga na gũikia. dustbin-inĩ. Na nĩ aroria ambunge arĩa mamũcapotaga atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio wakinya kwarĩrĩrio nĩ mbunge rĩ, maregane nayo ĩyo maikie nja, na kũngĩkinya handũ atĩ nĩ yahĩtũka rĩ, tũgũkirĩrĩrio mĩeri 3 atuĩka president rĩ, no kũmĩteanĩria. Gũthomwo budget ĩngĩ. Raila rĩ, nĩ arenderio guoya. Kwenderio guoya nĩkĩ? Na Kũrĩa kũrĩa kwa Azimio, tondũ Raila arerwo atĩrĩrĩ, no nginya niĩ ngorwo running mate waku, no nginya ithuĩ tũkorwo running mate waku, no nginya running mate waku oime kũna. Ta rĩu mũndũ wa ica ikuhĩ kũmwenderia guoya nĩ gavana wa Machakos ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Alfred Mutua. Areria Raila, niĩ kaĩ nĩ niĩ ũratua running mate, niĩ Aya. nĩ niĩ tũrarũgama nawe. Akĩrĩkia kwaria ũguo rĩ, andũ a Kalonzo maraumĩra. One. Megũtongorio nĩ senator wa Makueni. Egwĩtwo atĩa? Mũtiga Kilonzo Junior. One. Arauga atĩrĩrĩ, ona ndirĩ kĩ tũrarĩria, gĩtĩ kĩu nĩ twarĩkirie na ũhoro ũgĩthira. Na nyũngũ itũ tũkiuga nĩ ya mahiga matatũ. Ĩhĩ, rikori tũkiuga nĩ ya mahiga maigana? Gate Gacituru kajũng'wa. Gacũng'wa gaitũ. Kena rĩrĩ, kena Wiper, kena Jubilee, na kena ODM. Ona atahwĩte mata macio rĩ, Lee Kinyanjui gavana Nakuru aroimũrũrũka. Na Sabina Wanjirũ wa Chege. Marauga gĩtĩ kĩu kaĩ nĩ gĩa Gĩkũyũ ĩ. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Gĩtĩ kĩu ti kĩa njũka. Inyuĩ nĩ hĩndĩ mũrokire. Ndũgũka ona kũrĩa waima tũkore gũkũ twĩ ndũri cia gũkũ. Ithuĩ na sorry nĩ kũhũthĩra kiugo gĩkĩ nĩ kĩragiririo. Tũtigũbangwo nĩ inyuĩ. Nĩ twĩbangire tũrĩ andũ akũ. A gũkũ. Rĩu kaĩ Raila rĩu enderio guoya nĩ kũrarigithia rĩu rĩ. Rĩu rĩ, atĩrĩrĩ, egũkenia ũ, ngathĩti ĩroria atĩrĩrĩ, is Raila a victim of blackmail in Azimio? Ũngĩtuĩka mũthuri wa atumia aingĩ rĩ, ĩtĩkĩra nĩ marĩkwendagĩria guoya. Nĩguo gũthiaga ĩ. Arabu rĩ, rĩu ararigwo rĩu egũkenia aũ, tondũ rĩu rĩ, ũmenye kũrĩa ikamba-inĩ kwĩna gavana atatũ. Kwĩna Mutua, kwĩna Ngiro, na kwĩna Kibaki Bwana. Correct. Na haha rĩ, he mũthuri wĩtagwo Kalonzo Musyoka. Ũrĩa ũrenda gũkorwo nĩwe prefect wa gavana aya atatũ. Aya angĩ. Rĩu egwĩka atĩa? Na he kĩndũ kĩmwe ndacoka ndanyita na ndamenya, Raila na atumia 40. Ĩrĩ. Tumete gĩciama, Kĩama gĩake kĩna atumia maigana? Atumia kĩbao wega mũno. Aya, kwĩna atatũ arĩa anka. Arĩa kĩrĩa. Kwĩna atatũ, rĩu, kwĩna arĩa rĩu arĩa ngũthi, na nĩo kuga. Ũmwe etagwo Wiper, na ũcio ũngĩ etagwo Jubilee. Egũtendera mũno ũcio. Haya, haya, rĩu aya angĩ 18 rĩ, nĩ marenda kaũndũ. Marenda amwe mathondeke ningĩ gaturwa kangĩ, gakorwo kaiganaine na atumia aya mbere. Na tũraria ũhoro wa mbere wa mbũri nĩ Jubilee, na ũyũ ũngĩ nĩ Wiper. Tondũ Wiper okire thutha wa Nĩwe warehe ngerekano njega. Tene rĩ, athuri a tene maikaraga atĩa? Tondũ waikara na atumia othe handũ hamwe tiguo? Mũndũ ahikagia mũtumia wa mbere. Mũtumia wa mbere agũciarĩra ciana na aruta wĩra agacoka agakũria atĩrĩ, Kamau, ndũgũkĩnyuna mũgongo. Ndehera kangĩ. Aga, ona nĩwe ũgũthiĩ gũcaria agathiĩ akwĩra atĩrĩrĩ, kairĩtu ndĩronire na harĩa rĩ, ũkuona atĩa? Nĩ kega, nĩ Agakĩreherwo ha? Hau. O ũguo ũguo rĩu akora nginya nĩ maihũrire kũu. Rĩu O kare- mũndũ agakĩrwo gĩthaku gĩake, na gũtirĩ warutaga mũrera. Niĩ ngũikara kũ? Wĩna thingira. Ehe. Rĩu we wĩna gathingira harĩa, nĩo marĩcindanaga no kũrehe gĩa kũrĩa hwaĩ-inĩ. One, rĩu ona aya ngomera macindane. Nĩ ũrathiĩ kwa baba. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ wĩkĩrĩirwo ngathĩti-inĩ rĩ, nĩ ndinanyitania atĩa, tarora ngathĩti ya Nation, ũrore ngathĩti ya The Standard, ũhoro wĩgiĩ kũregister SIM card citũ, Rĩu rĩ, Ngathĩti ya tũrerwo. Nation iratwĩra atĩa hau igũrũ? Ha. Nation iratwĩra atĩrĩrĩ, mũnene wa commission ĩno ya ũkinyanĩria ũgwĩtwo Ezra Chiroba rĩ, arauga ũhoro wĩgiĩ tũtigakorwo na guoya. Correct. Ũhoro wĩgiĩ kwĩyandĩkithia SIM card. Nayo ngathĩti ya The Standard arauga atĩrĩrĩ, twĩna nginya mũthenya wa Friday kwĩyandĩkithia SIM card. No niĩ nĩ nda-understandire ũhoro ũyũ Njoroge na njĩra ĩno, mũndũ ũtandĩkithĩtie SIM card yake. Tondũ kũrĩ andũ mena SIM card citarĩ registered. Mokire makĩheagwo nĩ makambuni maya ma thimũ. Nona? Kana mendagĩrio raithi. Ũcio nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ kũregister. Ĩyo nĩyo ĩkarengwo yakorwo ĩtarĩ registered. Agacoka akĩra kambuni ici cia thimũ atĩrĩrĩ, nĩ mũciũĩ. To nginya tũke kwara raini matuka-inĩ manyu. Tũhei njĩra ya kũregister mũndũ harĩa arĩ. Atĩ no ũregister na thimũ. Tondũ ndonire anga ndiũĩ kana nĩ star 106 hash. Ũkamenya kana yaku nĩ register. Kĩũria nĩ rĩrĩ, na gĩkĩ nĩkĩo kĩreyũrio nĩ andũ aingĩ. Andũ aingĩ maraiga niĩ thimũ yakwa nĩ hũthagĩra na Safaricom ĩgatũma mbeca M-Pesa, ngĩenda gũkomba na Fuliza ĩgakomba, ngĩenda gũkomba na M-Shwari ĩgakomba. Ndagĩcoka ngerwo ngaregister rĩngĩ raini ĩyo nĩkĩ? Tondũ ndwameregistĩte. Ingĩkũhũrĩra rĩ? Safaricom mamenyaga atĩa nĩ yakwa na magagũkombera mbia. Kĩcio nĩ no nĩ ciũria irorio nĩ Akenya. Tondũ rĩrĩ, angĩkorwo ingĩaga kũrĩha nĩ manginyagĩra rĩ, koguo nĩ moĩ ndĩũ. Rĩu ũcio, nĩ hinya mũno ũkorwo ndũregistĩte, na ũkorwo nĩ ũgũtũma na wamũkĩre kĩrĩa ũguo Mbeca, watarĩria. ũtũma, ũngĩkorwo Kwanja ndĩratũma ona M-Pesa kũrĩ- rĩ. ũtaregistĩte? Ai, Nĩ kwanja tũkũndĩra Safaricom. yũria. Safaricom nĩ That's what I'm wondering. Then why is it a re-registration? Kana nĩ register, nĩ kwa register upya? Mũndũ ũtaregistĩte raini yake. Thi mũndũ atũma Ithuothe. star, mũndũ atũma star 106 hash rĩ, ĩrakwĩra the numbers registered under your ID. Ĩni, ũkamenya yaku ĩho. Rĩu we nĩ ũgũthiĩ kũregister rĩngĩ? Aca, ĩyo ndũkũregister rĩngĩ, ĩyo wĩ sawa. Okay. Haya, ta rĩu ingĩkorwo nĩ ndeire kĩbandĩ gĩaku twĩ nawe haha, ngĩthiĩ ngĩregister nĩ gũkwĩra. Tondũ niĩ ndĩ namba igĩrĩ. Namba yakwa ya kerĩ ngĩthiĩ kũregister ndaregistire nginya ngĩhũrwo gabica. Tondũ ĩyo iraregisterwo Wa mbere thutha mbica mũthenya. ndĩna bata. Hĩndĩ ĩyo rĩu yake, ũngĩthiĩ kũgũra raini, no nginya ũhũrwo nginya mbica, no nginya wĩkĩre sign electronically. No, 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 electronically nĩgetha ũcoke ũheo namba ĩyo. No cia tene tũtiekaga ũguo, cia tene wagũraga, ũgacoka ũgetio, ũganeana namba ya kĩbandĩ, o ũguo tu. Cia rĩu nĩ registered cia? Rĩu Ndahũrĩrwo star 16106 hash. Rĩu we wĩ sawa, we ndũkamake. Mũndũ ũrĩa woire raini na ndemĩrĩnjĩcĩte ũcio nĩ wagĩrĩirwo kũmaka ĩmwe nau. Ũmũthĩ twĩna Jane Kĩrũthi. Okay. Nĩ tũkũrania ciũria Kamau, arume nĩ mararumio. Kũ? Ah, mũno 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 kũrumio haro. Mũthuri akahũrwo? Ĩni. Kwanja arĩa ahonoku. Tondũ menye ũngĩhĩtia woe rũhĩ, ũcokie rũhĩ rũrĩa wagũthwo naruo, ũthiĩ ũthitwo kanitha rĩngĩ nĩ warũgamio na rĩngĩ ũrarĩ mũtungatĩri kana ũrarĩ mũthuri wa kanitha, na society rĩ ndĩtĩkagia mũthuri no ahũrwo. Atĩrĩrĩ Njoroge, na njĩra nguhĩ rĩ, Ĩ. ũratwĩra atĩ dada nĩ arahũra ndugu? Hĩ, ũrarumio na Ngai agathiĩ ona mbere gũtuĩka arĩ o Ngai. Dada akahũra ndugu? Na ũrahũrwo haro ya heho, haro ya mwĩrĩ, na haro ĩyo ĩngĩ. Ĩrĩkũ? Kũhahamwo kĩmwĩrĩ. How? It is there. Ĩĩ, maũndũ macio mekuo na tũtige kũhitha, na arũme matiaragia. Kũratuĩka arũme aingĩ rĩ matiraria arũme nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra, na nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũthiĩ gũthekererwo. Ũmũthĩ nĩ tũkwaria ndeto ĩyo twĩna Jane Kĩrũthi, mũtarani Thank you. ũgwĩtwo Jane Kĩrũthi, andũ aingĩ nĩ mamũĩ. Tũkwarĩrĩria ũhoro wa haro cia kĩmĩciĩ iria ciongererekete na njĩra nene, njũragano iria cionekete kwa ihinda na njĩra nene. Koguo ũgĩkorwo na kĩũria, namba itũ SMS nĩ 22488. Niĩ ndĩ o siasa-inĩ, ndirĩ ndĩroima siasa rĩu, hana thamaki ĩ maĩ-inĩ. Nginya rĩrĩa tũgathurana. Tũkona siasa o mũthenya o mũthenya nginya Kimuri. Na twĩna njamba ĩgwĩtwo Mũngai Express wa kuma kũrĩa Njororoko. Andrew Kiongera kwao nĩ harĩa handũ hegwĩtwo rĩrĩ kwa Rodi. Nĩguo andũ ndũri kwa Rodi. Wahĩtũka gwa Kĩongo na hau ũguo kwa Rodi rĩ, nĩkuo kwao. Nĩguo. So mimi ni siasa sasa mpaka tukuwe na rais mpya. Yeah. Siasa o muthenya. Politics. Nginya Kimuri back to back, tiga muthenya wa Thursday na Friday, muthenya wa ũndũire na wa thibitarĩ. Thikũ ici ingĩ ciothe ni politics. Ta rĩu ũmũthĩ Kimuri mena Alice Ng'ang'a, mheshimiwa. Mena Lawrence Karanja. Arenda gĩtĩ gĩa seneta Naikuru. Mena mũndũ gwĩtwo Wachira Kabinga wa Thayũ. Mũmbunge wa Mwera. Arafu Kimuri. Inoro is going big on politics. Yes. Haya. International. Niĩ nĩ ngwenda kũrora maũndũ macio social, tondũ nĩwona maũndũ macio andũ maroragana. Nĩ ngwenda gũcoka maũndũ ma andũ ethĩ, maũndũ ma atumia, although rĩu maũndũ ma andũ ethĩ na atumia rĩ bado megũkorwo makĩhutia politics tondũ nĩ mwandĩka wa siasa. But as we go ahead, as we go forth, nĩ ngũtigĩrĩra andũ ethĩ nĩ magĩa na mwario. We rora rĩrĩ, rora gacĩra kau woiga. Kau. Kĩthome mohoro ndĩ thaa nĩ ithire. Thank you mwĩroreri, namba itũ SMS nĩ 22488.